Muriega, njitagwo Ann Wanjuhi Njoroge, na mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene na wa gĩkeno. Mũthenya nĩ ndatuĩka candidate officially wa IEBC, nĩ ndakĩrĩirio kũu kwa IEBC gũkũ gwitũ Nyeri, ngĩrũĩrĩra gĩtĩ kĩa maitũ wa county kana woman representative. Niĩ njĩtagwo Ann Wanjuhi Njoroge, na nĩwe nĩ niĩ incoming woman representative. Ndĩna gĩkeno na ngatho nyingĩ rĩrĩa twĩrĩgaine na inyuĩ, ndarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee. No kũu kũrĩa andũ manjĩrire nĩ kũrĩ ene, no tũkiugaga kunĩka kwa mũiko tigwo mũico wa kũruga. Ĩno ngima tũkũmĩyurigania nginya na gĩciko baterugĩke. Ndũgamĩte the independent, koguo inyuĩ inyuothe mũrĩa ndorera nĩ inyuĩ kĩama gĩakwa. Rũri rwakwa nĩ mũtĩ na kĩruru kana mwĩgitio. Mbica yakwa mũkirio nayo no wega korwo karatathi-inĩ karĩa ka ballot paper. Na ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo nginyĩte haha, na ngacokeria wa mbere njokeria andũ a Nyeri othe ngatho, tondũ rĩrĩa nomination cia Jubilee ciathire ũrĩa ciathire, andũ a Nyeri marũgamire naniĩ na mathiĩte na mbere kũrũgama naniĩ, nĩo makoretwo marĩ mwĩgitio wakwa. Ndĩramũcokeria ngatho, ngacokeria ngatho atumia, athuri, no makĩria ya mothe mbeũ njĩthĩ, tondũ nĩ rũgamĩte naniĩ gĩkanyitĩrĩra nginya arĩa merirwo matika support mũndũ ũtarĩ wa kĩama, maugire ithuĩ mũyuthi nĩ mũyuthi, na hau nĩho tũradraw line. Na koguo ndĩramũcokeria ngatho na ngauga Ngai wa muoyo amũrathime, ngakena ngĩkorwo ndĩ mũiguithania wa Nyeri County. Kĩoneki gĩakwa no kĩrĩa kĩmwe gĩa gũthondeka gĩthomo gitũ kĩa Nyeri. Tugaga Nyeri itũ nĩ Nyeri ya gĩthomo. Nĩ ithuĩ tũrutĩte professor wa mbere wa mũtumia wetagwo professor Wangari Maathai. Nĩ ithuĩ tũrutĩte ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa mwega biũ wa ngoro wetagwo Dr. Gĩkonyo. Nĩ ithuĩ tũrutĩte president wa gatatũ wa Kenya, Mwai wa Kĩbakĩ. Na koguo Nyeri itũ nĩ ya gĩthomo, na no nyende tũthondeke gĩthomo kũhĩtũkĩra mentorship, kũhĩtũkĩra gwaka libraries. Nĩ thiĩte macukuru maingĩ ngĩkaga mentorship, na rĩrĩ ta rĩrĩ ndĩretha gĩtĩ kĩa maitũ wa county, na ngauga nĩ tũkũnyitanĩra hamwe tũgĩkũria Nyeri itũ. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa mĩrimũ ya meciria, ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango. Tũngĩaga kwĩmenyerera andũ aitũ, rũciaro rwitũ rwa rũciũ, mũno mũno twana twitũ twa tũhĩĩ, nĩ tũgũthira. No nginya tũcokie rũĩ mũkaro, na niĩ ndĩ wiki ndĩ ta Wanjuhi ndingĩhota gũkũria Nyeri, no tũngĩnyitana gwĩciria gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa mbeca mĩhuko-inĩ itũ. Wabici ya maitũ wa kaunti nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna kĩheagwo mbeũ njĩthĩ, gĩkaheo atumia na gĩkaheo andũ mena mawathe, na gũtirĩ mũndũ mũgirie kuma nja kũmatha mbeca ingĩ. Constituency heagwo mirioni mũgwanja. Mirioni mũgwanja icio nacio nĩ bataire kũruta mbeca ciĩtagwo bursaries, nĩ bataire kũhe atumia mbeũ njĩthĩ na andũ mena mawathe mbeca. Tũtigirĩtio kũmatha, na rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa bursaries, ndĩronire ndarora Nyeri itũ nyonaga ĩhana matu-inĩ. Tũtigirĩtio kwambĩrĩria mahenya, na no tũmete, no tũhanyũkage marathons nĩgetha tũraise mbeca cia ciana citũ ithome. Na tweka ũguo tũkũhingũra nginya tourism, kĩndũ gĩtagwo homestays. Ciana igoka, andũ acio marahanyũka magokaga gũikara nyũmba ya gwaku kũrĩa karĩrĩ kau kamwe extra gatakomagwo. Ngwĩciria hau tũngĩkorwo tuongereire mbeca mĩhuko-inĩ itũ. Mbeca ici ciheanagwo ngurubu-inĩ. No tũthondeke ũrĩmi wa njũkĩ, no tũthondeke ũrĩmi wa mahiũ, no tũrĩme mĩtitũ itũ tũmĩcokie, nĩgetha tũhingũre ecotourism na maũndũ mangĩ maingĩ. Ha mũico biũ nĩ ũhoro wa magoti marĩhagio indo iria twĩkĩraga thĩiniĩ wa mĩgũnda itũ, na tũkahe ng'ombe kana mahiũ maitũ. Tũngĩeheria magoti maya, ngwĩciria mũrĩmi nĩ akũhota kuona kĩndũ kĩna kĩene. Na ha mũico biũ ngwĩciria nĩ ũhoro wa ciana iria ciĩna mawathe. O cukuru nĩ ĩkũbatara gũkorwo na kĩrathi gĩa special, na nĩ tũkũbatara tũhĩtũkie ũcio ta watho. Kũrĩkĩria hau, ndĩmũhoe ndĩnyihĩtie atĩ mũthenya wa kenda wa kanana mũkeyumĩria na namba nene, mũndeithie gũtambia ndũmĩrĩri ya Ann Wanjuhi Njoroge. Mũkeyumĩria na namba nene, mũgucie andũ angĩ mũke maikĩrie Ann Wanjuhi Njoroge ũrĩa ũrenda gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti gũkũ gwitũ Nyeri. Nĩ ndacokia ngatho na njuge Ngai wa muoyo amũrathime na amũke maũndũ mega.